Riu finally some good news ciĩgiĩ investigation ya gĩkuũ kĩa Jeff Mwathi nĩ irĩkĩte kuumbũka. Ndeto iria ciagĩtiga Akenya makenete mũno kuona nĩ marakoretwo metereire kwa ihinda iraihu mũno kuona how the investigation is going, kana gũkorwo makĩigua riboti kuma kwĩ DCI, and even much better kuona justice being served for Jeff Mwathi na family yake. Na rĩu Mwangi Mũthiora nĩ arĩkĩtie kuumbũra ndeto cia magegania mũno iria ciagĩtiga Akenya makenete mũno makiona rĩu finally nĩ magũkorwo makiona kĩhoto kĩa Jeff. Mwangi Mũthiora akiumbũra atĩ anytime from now there will be arrest will be made by the DCI wĩgiĩ gĩkuũ kĩa Jeff Mwathi. Na Simon Mwangi Mũthiora akaumbũra atĩ there is crucial evidence ĩrĩa ĩgũtigĩrĩra atĩ kĩhoto kĩa Jeff nĩ kĩonekana. Na Simon Mwangi has shared this akiumbũra atĩ for Jeff Mwathi, DCI is on the verge of completing the fresh investigations. I can tell you his killers did a good job in covering up and destroying the evidence. Fortunately, they left crucial evidence that could not be erased, like phone triangulation etc. Expect arrest anytime. Simon Mwangi Mũthiora akiumbũra ndeto ici ciagĩtiga Akenya makenete mũno makiuga finally after the long wait, after the long fight and tireless fighting for justice for Jeff, rĩu finally nĩ gũkorwo na mwĩhoko atĩ kuona atĩ DCI nĩ yerekeire gũtiriha ũthuthuria wao na they are about to make arrest anytime now. Akenya makenete mũno kuona atĩ finally some good news nĩ ciakorwo ikiumbũka. They have been waiting for so long weterera maigue kana DCI nĩ gũkorwo ĩkĩaria kana nĩ gũkorwo ĩkĩrĩkia investigations ciao, na now finally there is some good news na magathiĩ na mbere gweterera mena mwĩhoko mũnene mũno atĩ arrest will be made na Jeff nĩ gũkorwo akiona kĩhoto, na tũgagĩthiĩ ona mbere gweterera na mwĩhoko mũnene atĩ DCI finally will now be making arrests. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.